Bunge ya bũrũri nĩ nyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa kwandĩka na kũrĩha athuri a matũũra arĩa mateithagĩrĩria thirikari maũndũ-inĩ matiganĩte ta kũgacĩrithia ũgitĩri, gwetha kĩhonia kĩgiĩ ngucanio cia mĩgũnda gatagatĩ ka motungata mangĩ. Hao wakati mwingi ndio wako na wananchi, wanasaidia serikali sana, so ni vyema wapewe marupurupu ama mshahara. Kũngĩ nakuo thirikari cia kaunti nĩ imũrĩkĩtwo kumana na wĩitangu wa indo cia mũingĩ na tabarĩra ĩtarĩ na kĩene handũ ha gũkinyanĩria tabarĩra ĩrĩa ĩrĩ na ũguni na ũthii wa na mbere. We call them the first ladies of the county. 1.4 million for a foreign trip, but it has not been stamped. Karani mũnene wa kanitha wa PCA nĩ atanyĩtwo gũkorwo arĩ mũira thĩinĩ wa cira ũrĩa ũgũmĩire ũrĩa warĩ mũtongoria wa kanitha ũcio David Gathanju na angĩ erĩ. There's anything that has not been supplied, be supplied to the defense by close of business today so that they prepare for tomorrow's hearing. Mwanake ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa form 3 thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩgarũ na ũrĩa arerĩkana ahurũkire thutha wa kũhũrwo nĩ ũmwe wa arutani thukuru-inĩ ũcio nĩ athikirwo itũũra-inĩ rĩa andũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Wanafuata haki ya huyu kijana. Akĩaria mathiko-inĩ macio, MCA wa wadi ya Nthaya Nathan Kariuki nĩ orĩtie ũthuthuria gũtabanio na ihenya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Mwangi.